Mwiroreri ni twacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia ino ni tabarira ya mathaga maitu na agikorwo ni hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi turi na James Mwangi niwe mwambiriria wa kambuni ya A+ Motors ari na A+ Insurance Agency, Macao Plus Properties na ari na Tracking Plus ni kambuni cia uthii wa nambere na tukimurika maria yumiria turori horo wa insurance kuri na riboti irarekereirie rauga ati mitino miingi iri hanikaga no ririkane kuringana na riboti ya NTSA ni o mwaka ni tuteaga makiria ma andu 2,500 mitino-ini ya barabara cio ni era documented tutegutara aria mari na injuries no mundu arihwo mbeca ici itimukinyagira ni kambuni cia insurance itarutaga mbeca kana ni mawakiri aria marugamagirira andu kana mbeca ici uragira undu ngoda gukwira gutire kindu gia bata ta insurance thiini wa muturire wa mundu na insurance ngiuka riu mwena wa ngari ni njega muno tondu ikoragwo igikava mwene ngari igakava ngari yenyewe na ngikorwo ni kavitwo wega gakava nginya mwene ngari mutwarithia na aria makuitwo na aria angi mungicamania nao bara magie mutino ni undu wa ngari yaku andu ingi magie mutino matikoragwo makimenya procedure ya gufuata insurance ikurihe number 1 ukugia mutino ni wagirirwo wambe uthie thibitari ucio niguo priority tondu muoyo waku niguo number 1 warikia kuma thibitari ri aiko no igua wega ri coka uthie kundu gugwitwo borithi thiini wa borithi ukirekondi mutino kuri uragiriire niguo heo abstract na ginya registration ya ngari tondu at a given time insurance ikoragwo rimwe hari ngari imwe koguo agia na registration ya ngari ri muthigari ucio ginya ni gukuhe details ginya cia insurance kana iria rakavite ngari iriku iyo kuma hau ni ugucoka ufairi kindu gigwitwo claim no yo wakiri uria witikitie avoidia no metagwo ambulance chaser mokaga hau scene ni ya mutino nio majagia gukuhe information kana magagufuata thibitari moya information yaku magafuata mbeca icio magaciria no kambuni cia insurance hasa nyingi na thirikari ni geretie muno iria citarari jehoka ni cithiete cieherete koguo ni kurategemea uria ukufuata claim ya insurance yatha ici kambuni nyingi ni irariha ithu uria twikite ri ni undu wa gukorwo turi thiini wa industry kahinda karaihu ri ni tuhotete ku establish relationship na kambuni cia insurance na tondu tumaheaga biacara nyingi ri mundu wothe uinsuite na ithui na ithui ni tukorwo na kindu gitagwo bargaining power tondu ni andu turahe biacara nyingi tukiaria uguo ni maratuthikiriria na ni wega muno mundu akagerera thiini wa agency ehokete tondu guthii ningi ku insurance yo ikiri ni hakoragwo tari na power ya kubargain tondu ka insurance kamwe ngari no ireyo jeru no na imwe ina tracking guthiaga atia tracking ni kindu very important tondu ngari ndigukira ni hari ngari ya ciringi 1,000 kana 2,000 kana 10,000 ngari iria njega ingiguteithia njega ta 500,000 na ngari ni kindu gikoragwo mundu asevete in lifetime niguo mundu agure nayo koguo ungihota gusefu 500,000 kana milioni yaku ri ithu ta Tracking Plus ni tukoragwo na packages cia 15,000 kana 25,000 ungihota usefu mbeca icio ri kotangiongerera 15,000 ngari yaku ikorwo secure na tracking iteithagia ukuonereria kuria ngari yaku iri thiini wa ihinda fulani duration fulani ginya ni kuri kindu gitagwo route history aikorwo na ngari ya matatu ni ukumenya ginya tirifu irie thiete muthenya umwe ginya thiini wa tracking ni kuri ginya kindu gitagwo listening facility ni ukuigua conversation fulani andu aku kana ndereba mararia conversation about what no kuri andu maugaga hatiri bata wa gutinda mundu agikira tracking tondu andu aya maiyaga ngari ni moe haria kanyamu kau kahatithagia koguo meguka mahura ithioro igire makarugama magagakura ni uguo andu aingi ni marekera tracking gadget no ngithi kuri kambuni ina uigiririku muiganu ri mekiraga nyamu cina uigiririku muiganu wa kuhota
ku detect kiruto wanyite gitampo nayo ni ra detect na tutikiraga kundu obvious no twikire ona kundu kuria utangiciria haya tucenjie gia wendia wa migunda wakiririe ati ugiciria horo wa migunda ordiri mienderie-ini ya ngari ri ndagire na client ucio ni ari na thina muno wa ngari na he wira endaga kuruta nayo agiuka akindehera proposal ria mbere ndambire ku hesitate gicoka tuikara ta management ri tukirana no wega mundu tumuthikiririe ringi na acoke athia tuonie mugunda na gitia gituonia ciari haha ngoigwa cia igiri na ngari ri oya ngari ni tuonire ni macia ici ri na tweka research itu ri tukiona ni hari kanyamo gatigaraga kuringana na vari ya ngari ri endaga tugikoimunengera twamunengera ngari atunengera cia ri twendia tukiona ni twathondeka kanyamo niguo tuonire anga haha ri na indo anga no haumio kanyamo na tugikianjiriria wira wa migunda na tugikiregister company ya kwendia migunda niyo Makao Plus Properties gukundu andu marenderio riera ugathii ukonio broti ni weno ukonio bacon neno no mauma hau ugicoka ningi ugakora hari ungi urarehetwo hihi mwikaga atia migunda kwendia migunda ngurani na aria ni ingiuga atiriri migunda ni iri ukora muno na mugunda ngikorwo nduragura kuma kwi brother yaku kana sister yaku kana jirani mundu uri maguku ni kuo gwake no agika kindu gitagwo due diligence. Due diligence ni gufuatirira fiu ukihakikisha ati ugatiga hatiriki handu hena ka gray area ukomenya we niwe mwene ona actually ginya no utumire ginya cifu itura agicoka akuhe copy ya title ugathie ugeka search agakuhe copy ya gibande giake ugeka search tondu na gibande ni gikagwo search akuhe indo icio ciothe uka make sure mama mundu muraria nake niwe mwene mugunda uriku ugacoka kuoya copy ya title yo ugathi gwa survey of Kenya ukagura mafu ukona ni mamugunda uyu hari arakwira ni hori tondu riu ningi ona heconmanship ingi yukite urenderio mugunda ukonio ni guo uyu no mweka pepo waki mweka pepo waki ya mugunda ungi different utari guo ririo gathi gwaka hau ri ukaruta title no ngiarute title na ni matuia cira mokari makore ni mugunda waku wina kuria ngurunga-ini kana wi kuria mahiga-ini na haria wonetio tiho ko mundu ni agirirwo ku make sure ukigura mugunda nwagura mugunda uria wi sawa na kuri mawakiri meka serious conveyance na expert angikorwo ndunathi gwa kambuni ina wigiririku muiganu na uragura mugunda ringi ku individual kana kambuni utarehoka gerera thiini wa wakiri ara meta convenience ni moi baton iria cio they hutagio niguo mugunda urute indication kana ni mugunda wina green light kugura kana wina red light utige kugura koguo ngauga mugunda ni kindu very sensitive na kindu giothe kirario horo wa mbeca nyingi ni gikoragwo no kora na mundu acokanirie tuthendi twake ndagirwo guturekereria ugu atari sure tore ugu eroreire kwa hinda riri mwina migunda kuna kuhi thaa ici turendia Gitengera twina Gitengera kuria Milimani Kisaju kundu gwitagwo Air View ona twina Kamakis twina gated community turendia na twina line ya bypass bado kuliona migunda turendia ngimingi na Juja Farm na kundu gwitwo Mai Mahiu maundu maya mothe urutithanagia atia uhotaga atia namba one kwihoka Ngai maira maya mothe maya ni mawiko ma Ngai koguo hatiri wira ukaga utari mubango wa Ngai na ngacoka ningi okorwo ni wira uyu wothe turaruta gutiri ati wira tindahingurire hamwe nongi acha ni mawira mokaga step by step maciaranite na ku diversify thiini wa biacara ni kindu very important tondu ringi ni uroigwo ta wira wa ngari uri wina challenges nyingi ringi ni uguthii ugakora ringi mwena wa mugunda ringi ti challenges nyingi ta ngari riu koguo ringi ugakorwo ni urahota gwi sustain iyo ugakorwo riminite afloat thiini wa biacara no undu ngwenda gukwira ndwagirwo kuhinguranira maira mothe rita rimwe ni ucio ugatigana warugama ucio ungi ugatigana warugama ucio ungi ugatigana warugama na kurugama gwaku niguo nginya recruit andu marahota kurugama ithenya-ini riaku na andu acio magetio we niwe ona angi makoragwo ringi ona ni wakari gugukira
thiini wa wira na ringi ona mena experience koguo na nginya kwandika andu marahota guteithia kurugamia mawira macio no matume ukorwo ukimaruta me mothe na ukaruta uteguthumbũka. Ta muonjoria ukoretwo wonjoria-ini kwa ihinda iraya, ukirora bururi na mateta maria mareyumiria, bururi urorete nako? Ndiendete kwaria politics muno no by default muthungu auga it is here to stay. Na nyende kana ndiende politics no nginya cingirane na biacara. Ngauga atiriri President Kenyatta ni aratwarithia bururi wega tondu no ngirora security ni njega, ungirora maundu mothe ni marathie wega, no he handu ngwenda kwira mugathe Uhuru wa Kenyatta arore ithu arimi anini na ni twitaga SME ni atuthondekere biacara itige guturituhira tondu ni irathie gaturituhira na yaturituhira andu aingi ni mekwaga mawira na okorwo ni politics icio cia 2022 they ici ni very early ncia bitiganwo nacio na ona ari othe mararuira giti kiu ni mamenya giti gaikarirwo ni andu 20 kana 30 ni umwe tu gaikarirwo ni mundu umwe na ni uria Ngai appointete ona ringi tutimwe no Ngai niwe umwe na bururi uyu ri ni bururi na potential nene muno tondu bururi uyu geographically Ngai atufurisite bururi wa magegania ni kuri mbura ni turageire na oil juice maguta ni tuhutitie iria twina lakes nyingi twina highlands kundu mugunda irarimwo na kuria utangirimwo irrigation ni iko kugo thirikari kindu igwika no go put first thing first na bururi ukorwo githie nywe na kila mundu egukorwo mukeni nginya na youth ya marauga matire wira mone handu mawira mekuonekana maingi muno. Mundu ngienda kwaraniria nawe kana hihi gukorora mwe wa maundu maria wikaga ngigukorako ithe twina Thai Plus Motors twina branches inya twi haha Thika Road akuhi na Safari Park, twina branch ingi Ang'ata Road opposite kiingiriro gia kuingira Carnival na twina Kiambu Road thiini wa Siata Mall ona twi kundu gwitwo Parklands 5th Avenue akuhi na kanitha thibitari kana office itu ya migunda to haha Thika Road na twina ingi kuria kundu gwitwo Kitengela Betty Center. Mundu ngienda kutukinyira no ahure 0707 555 666. Otherwise, thank you. God bless you. God bless you. Ndu waitemire rio ranyitana ningi ni undu wa gutuhe mahinda maku na gututariria uria bururi wikarite kiwonjoria na kuria turorete tungia guthingata maundu maria magirire. Ni ngatho. Mwireri wa Kameme TV hau ni tugutirihira tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi ni wakeiguira kaundu kamwe kangithie gathie uru gegukinyirwo nawe wi hau urerorera ukiugaga ati ndire na bata na ngari ndie maguta maumaga atia maundu mathie makuanite amu utonga wa bururi ukoragwo nyitanite. Njitagwo Njoroge wa Kimani tukunyitanire na James Mwangi mwambiriria wa kambuni itiganite ta A Plus Motors, Macau Plus Properties, Tracking Plus na udumwe na A Plus Insurance Agency agitutariria uria wonjoria Yohana na ningi maingi mamwigie. Ni ngatho nginya hindi ingi utuku mwega.